stesheni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro hwaine. Batacletti's trying ever so hard, but it's gold again for Beatrice Chebet, the Olympic champion, the world. Mutengeri Beatrice Chebet kuinokiria Kenya ngoga ya mbere ya dhahabu. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Ukitaka kufaulu unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. President Ruto kushemania na atongoria arutani thigiraine wa iregi. Hatuwezi zika ndovu na pembe. Hii pesa ya siasa haina risiti na haina deni. Watu wakule pesa ya Kasongo lakini wasiuze roho yao. Gachagua gukirira thirikari ihunduka-ine ria keri ya kirima. Na tukiririkana miaka 3 ya wathani wa Ruto, turamulika ciiko cio nyitani migwate na njuragano wathani-ini wake. Ni tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2025 ni twakunyitogeni thiini wa mohoro ma Inoro hwaine umuthi ari muthenya wa mwanya ni tondu miaka 3 mihituku muthenya ta wa umuthi nirio President William Ruto akorirwo akioya mihitwa ya kuyukia wathani wa gutongoria bururi na ihinda-ini riu kiumia-ini giki ni tukoretwo tukimulika maundu matiganite mege uria thirikari ya President William Ruto ikoretwo igitwarithia na mbere bururi. Riboti iria no tuguthie na mbere na gukuhaririria no kwa ihinda riri riu twambe tuingire mohoro-ini. Mutengeri Beatrice Chebet ni ahoteire Kenya midira ya mbere hari mahenya mathi maria manjiriirie umuthi mucini wa Tokyo bururi-ini wa Japan. Chebet ahotanite ihenya ria mita 10,000 mwena wa airetu thutha wa kuhuthira ihinda ria ndagika 30 sekondi 37.1. Raia wa bururi wa Italy Nadia Betocreti arikirie ari wa keri guku Mukenyonge Agnes Ngetich akiiganira na namba 4 thutha wa Gadav Sege wa bururi wa Ethiopia na orwo ni midira ya ruthuku. Kenya iratanya kurikia na midira nyingaingi gukira 10 iria yegwatire bitika-ini iria ciarĩ Budapest bururi-ini wa Hungary guku riri ni mwaka-ini wa 2023. Batacletti's trying ever so hard, but it's gold again for Beatrice Chebet, the Olympic champion, the world record holder, becomes the world champion. Another sublime silver for Batacletti, history for Italy, and Sege, the defending champion, is on the podium, but bronze this time. She left her bid. Tugithie na mbere mutongoria wa bururi William Ruto ni athiete na mbere na gutafania mishemanio itiganite thigiraine wa iregi. Mushemanio iria arauga ti oteti. Umuthi President agicemania na arutani aikiro itiganite guku bururi-ini kuria amereire kurubuya maundu mao ta iria riririko nona kamerera kumahe gicunji kia 20 hari 100 kia nyumba cia raithi. Mwandiki witũ mohoro Ikua wa Mboshi ari na ndeto makiria. Rugurwa mathaa matanyiheire 24 thutha wa mucemanio wa atongoria mwena Ikaria kaunti ya Murang'a thigiraine wa iregi. Umuthi arutani makiri kuma matura matiganite guku bururi-ini nimekinyitie thigiraine wa iregi kuria magite giikaro na President uria nyitiriire ati ino ti micemanio ya kiuteti. Sio kwa sababu ya siasa, hapana. Mimi nimewaita hapa kwa sababu nataka tuongee mambo ya Kenya na mambo ya elimu. President akirira arutani aya
gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa nyũmba cia raithi ciĩranĩro ta iria ciatũngirio athaki a mũbira wa magũrũ Harambee Stars thengia wa gũkorwo nĩ kũrĩ na mĩtaratara ya kwĩgwatĩra nyũmba ici. We are going to sign here an MOU so that teachers can get 20% of all the housing we are constructing in Kenya. Oho president akĩhũrĩra ndebe kũgacĩrithia mũbango wa CBC akiuga akĩingĩra thirikari-inĩ aingĩ nĩ kũhũra mahũraga mũtaratara ũyũ. You know, in 2022, citizens were not sure about CBC. In fact, as I campaigned in many parts of the country, parents, citizens were saying, let us abolish CBC. Ni kweli ama si kweli? They are patriotic people, selfless people, people who give their all for the sake of others. It is the teachers of Kenya and the teachers of the world. Maya makihanikaga president nĩonekete gũikia mũhwa wa gũtema ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa hũrĩire ndebe mũnini wake Kithure Kindiki akiuga gĩthomo gĩake nĩ gĩcangararĩte hanene harĩ gũteithĩrĩria President Ruto. Ukitaka kufaulu unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Maya mokĩte rĩrĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte itumĩro rĩa Akenya kuma kũndũ na kũndũ o mũthenya gwathera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho mũno Ikua. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP Rigathĩ wa Gachagua nĩ acokereirie mĩcemanio ya ũteti akĩmĩambia itumĩro rĩake rĩa ũteti gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩrĩa norio President William Ruto akoretwo agĩcemania na ikundi kuma kaunti-inĩ cia Kĩrĩma. Mĩcemanio ĩrĩa Gachagua augĩte ĩtuĩte thingira wa iregi kĩmamo kĩa mahaki ma mbeca igĩrĩ. Gachagua ũrĩa ũcerete matũra matiganĩte mwena wa Kiambu na Murang'a nginyagia Nyĩrĩ nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ithiĩte na mbere na gũcokia bũrũri kũrutia honge cia gĩthomo ũgima wa mwĩrĩ na ingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngari Maria wa Mũigana harĩ na riboti makĩria. Kuma acoke bũrũri-inĩ thutha wa thabarĩ nini rũraya, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩoereire mĩcemanio yake ya kĩũteti ya kuha mũingĩ kũmũnyita mbaru na kĩama gĩake kĩa DCP. Jezimbo, nyinyi ndio dawa ya kasongo. Gachagua akĩrurumũrĩra mĩcemanio ĩno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa onekaga arĩ na uge mũnene. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Mũthabara wake ũgĩtuĩkania kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩkĩ kuma o Kiambu nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akĩhunjia kĩhunjio gĩake gĩa kũhũndũra President William Ruto nginya Sugoi atiriha itĩna rĩake rĩa mbere. Ate Keno munasemaje? Keno munasemaje? Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka thingira wa iregi akĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgũrwo na mbeca igĩrĩ na wĩthemane na ũteti wa mahaki. Huyu Kasongo nilisema hatuwezi zika ndovu na pembe. Hii pesa ya siasa haina risiti na haina deni. Watu wakule pesa ya Kasongo lakini wasiuze roho yao. Kasongo anyolewe pesa ile yote yako naye. Kasongo anyolewe asinyolewe. Huyu William Ruto mkitaka aende nyumbani paka mumuweke mwanaume ambaye anaweza toa yeye. Na mkiangalia kwa hao watu wote, yule mtu wako na nguvu, yule mtu wako na muscles, yule mtu wako na akili ni huyu Rigathĩ Gachagua. Mimi nakuambia William Ruto, hakuna kura utafikisha hata 1000 hapa Murang'a. Harambee! No ateterithitie atĩ Kĩrĩma nĩ kiumanĩtwo kaimana na thirikari ya Kenya Kwanza na nĩoete mweke ũyũ kwĩhũrĩra ndebe akiuga arĩ na ũgĩ, ũmenyo na nyingĩ nĩ akuĩte kĩoneki gĩa gũtongoria bũrũri ũyũ. Wangapi wanasema Rigiji anatosha?
Gachagua uria umagaritio ni atongoria kiheri kuma thiini na nja wa gitaru giki aria nao mokireire mubango wa thirikari wa kuriha aria manahutio hindi ya mirurungano. Anatuambia sasa atatulipa. Nataka nimuulize Ruto, unawezaje uwe mtoto wetu alafu tuambie unatulipa? Hizo pesa haziwezi kurudisha vijana wetu ulioua uhai. Bejesho no kesi anasito moyo. Icera-inĩ rĩake na mũciĩ, Gachagua nĩ atarĩirie arũmĩrĩri ake atĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩhandĩte ta mũna. Kasongo ende asiende. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Athiĩ katagathie. Nake mutongoria wa kiama kia DCP kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokireire thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto kumana na kwaga kuhingiria muingi ciraniro iria yeranire. Senator Kamau Murago na mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Jerry Maina orodumwe na MC wa Faragwe maugite ati mubango uria President ari naguo no wa kwigwatira aikia akura besha thigiraini wa iregi undu uria maugite ndungigarura meciria ma muingi wa Kirima. Boni wa Thuku no uratariria. Atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kiama-ini kia UDA maugite matiragwa gwetha witikiriku wa muingi gucokia President William Ruto itena ria keri ni wira uria arutire muingi gukinyiria riu miaka 3 wathani-ini. Makiaria mari kaunti-ini ya Garissa, atongoria aya mathiete na mbere na kuhurira debe thirikari ya William Ruto makiuga ndarikitie wira wa muingi. Sisi tunatafuta 2 term ya President William Ruto na hiyo itakuja. Na tunatafuta 2 term nyingine ya haki zetu. Na tunatafuta 2 term nyingine za maendeleo yetu. Hichi chama cha UDA hakiendi mahali wakati wowote. Hichi chama kitabakia na kikiwa na siku ile tutaondoka tutakuwa tu tumechoka kwa wenyewe, kwa hiari yetu tunaondoka. Hakuwauliza watu wa Garissa, nyinyi ni watu wa 2 term? Nyinyi ni watu wa 2 term? Hebu nione 2 term, 2 term, 2 term, 2 term, 2 term, 2 term. Oho ni mokirire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua nikiria maugite ni kworota thirikari iria irathukira uthii wa na mbere akimigiritania na wiki nae wa gukuruhana na itoi cia Al-Shabaab. Tutembee kwa hii chama yetu vile maneno inavyofaa, ndio watu waache kutudharau. Unajua hii Kenya kuna watu wanadharau watu. Mnajua hivyo ama hamjui? Si mnajua ule mwenda wazimu mwenye tulifukuza ambaye ati rais akipatana na viongozi wa Northern Kenya anasema rais amekutana na Al-Shabaab. Mimi nataka kumwambia kutoka hapa Garissa, kama kuna Al-Shabaab Kenya hii ni wewe wa Munyoro. Atongoria aya maugite ni meharirie kuigirira uruti wira wa President William Ruto ratiri-ini githurano-ini turorete no camba watini akaiukia matamu ma gugatuika president mwaka wa 2027. Na rais wetu anapigwa vita kwa sababu yeye anataka Kenya yote iwe sawa. Na mimi nasema tutapambana kwa debe. Na mara hii mimi nina hakika kuanzia Lamu, Northern Kenya yote na pwani kwa jumla tutampigia kura Rais Ruto kama kisasi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Tugacunga muherani tondu wa gutukana kwa riboti na riboti wakorwo ugithikiriria ni ya atongoria aria megiritanagia na President William Ruto mari kuria mwena wa Garissa na kuria marakiru makini na kuga no meguthie na mbere na kuhurira debe kiama kiu na gutigirira muingi nigietikirika hari muingi. Riboti yo twakorwo twaguthomera hau kabere ya Boni wa Thuku ni tugukurehera thutha wa ndagika itari coho. Tugithie na mbere kiama kimwe kia makanitha guku bururi-ini nikirutite ndumiriri ya gutetia thirikari ni undu wa kiria mareta ta gutiganirio kwa Wanjiku na kwaga kuhingia ciraniro iria meranire. Marauga ati maundu mamwe ma maria thirikari yeranire ni yagite kuhingia ona ningi maria ihingitie mario na ciuria. Dan Washege ari na uhoro makiria. Rere bururi uraririkana miaka 3 ya wathani wa President Ruto. Atongoria a kanitha rungu rwa ngwataniro ya makanitha ma kiroho guku bururi-ini ni meyumiritie na kuruta thirikari mahetia makiuga bururi nduri handu hega.
matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Peter Manyuru matetetie thirikari nĩ kĩrĩa mareta ta gũtiganĩrio kwa Wanjiku. Wamejaribu vile wanaweza, lakini kuna areas ambazo ningependa kusisitiza, na hii hasa ni upande wa SHA, upande wa afya. Tumesikia katika vyombo vya habari kila mara CS wa health ama wa afya akiwa kwa media kujaribu kueleza yale mambo ambao wanafanya ili kuboresha afya ya watu wetu. Ahujia aya makiorota thirikari nĩ kwaga kuigĩrĩrĩka harĩ maũndũ ma mũthingi na ona thogora wa indo kuongerereka. Na rĩu nĩ tũkuhĩrĩirie ona gĩthurano. Thirikari nĩ tũroria kono kuhote ũrĩa president atwĩrĩire no ũrĩa rĩire Wanjiku atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ thĩ atũrorere na ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Makanitha oho no manugunĩtio nĩ mũtaratara wa marĩhi wa SHA kwaga gũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra njigananu kũrĩ Akenya othe. Na rĩu gũgagĩkorwo nĩ kũrĩ na kĩeha kĩnene mũno kuona SHA ĩrĩa ya replace NHIF ĩna mathĩna o kĩhĩri o ta marĩa NHIF yarĩ namo. Nĩ mongereire kuga atĩ ona nyũmba cia raithi iria ikoretwo igĩakwo citirĩ na kĩguni kũrĩ mũkenya wa kawaida, kuona atĩ ona njĩra ya kũheana nyũmba icio ndĩkoragwo na waragania. Kũrĩ na kĩũria tũroria ta kanitha tondũ nĩ tũrarigwo nyũmba ici ciarĩka Wanjiku akenyitĩra atĩa nyũmba. Mwanjiku ũrĩa wĩ thĩ mũno, mũndũ ũcio mũhinyĩrĩku mũno, na tũkeyũria kana igathiĩ ona andũ arĩa me thirikari-inĩ ona kana andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mũtungatĩri Manyuru nĩ acokete agakũmithia na akamenereria ciĩko cia ungumania iria ikoretwo kuo thirikari-inĩ na kuga bũrũri ndwĩharĩirie kuona itĩna rĩa wathani wa atongoria rĩkĩongererwo kuma miaka 5. Mambo ya term limit hizo ni vitu ambazo zinahusiana na hawa viongozi wanataka kubenefit, yani wako na ubinafsi, ndio maana wanaleta miswada kama hiyo. Na kwa hivyo sisi kama kanisa tunakataa vitu kama hizo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Dan Shege. Nĩ ngatho Dan Shege nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩingĩra ciĩgiĩ ũtongoria wa President William Ruto mĩaka-inĩ 3. Ũtongoria wa President William Ruto nĩ ũmwe wa ũtongoria ũrĩa wanakorwo na ũregani mũnene kuma rĩrĩa Kenya yagĩire na wĩyathi, makĩria kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa andũ makoretwo magĩtabania makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio. Kũringana na Commission ya gũtetera ihoto cia mũingĩ, makĩria ma andũ 100 nĩ makuĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano na angĩ 107 magĩtigwo na nguraro njũru, ũndũ ũrĩa wongereire kĩronda na cumbĩ ngoro-inĩ cia Akenya arĩa mahananĩtie thirikari ya President Ruto na thirikari ya ũnyitani mĩgwate. Jenga wa Wambui nĩ ũramũrĩka maya thĩinĩ wa riboti ya mwanya ya mĩaka 3 ũtongoria-inĩ wa President William Ruto. Mĩrũrũngano ũtongoria-inĩ wa President Ruto yakĩrĩirie tarĩki 25 wetandatu mwaka wa 2024 kũrĩa rika rĩa Gen Z rĩaugire ciigana nĩ ciigana makiumĩra barabara makĩenda thirikari ĩteanĩrie rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna, makiuga nĩ rĩa kũhinyĩrĩria Akenya arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ũtũũro wa igũrũ wa mũtũrĩre, ciĩranĩro itakinyaga kuma kũrĩ thirikari. Bũrũri warĩ mũhoreru ũgĩcenjia na ũkĩhumbĩkwo nĩ itu rĩa ndogo ya mĩaki barabara, ndogo ya gũita maithori na makirima a Kenya makĩyumĩria matũũra na mataũni-inĩ makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio. Mĩrũrũngano yambĩrĩirie tarĩ itherũ ĩgĩcenjia o nginyagia makirima Gen Z magĩthiĩ nginyagia bunge. No kũringana na ateteri ihoto cia ũmũndũ, handũ ha thirikari gũthikĩrĩria makaya mao, macokio mayo marĩ kũratha rũrũngani, kũmanyita mĩgwate na kũmahe mĩkana mĩrũrũ nĩguo matumie. Ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno yakĩrĩrie ona makĩria.
Thengia wa thirikari guteyanĩria rĩendekithia rĩa watho ũcio thutha wa mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 kĩrĩa gĩacokereirie nĩ andũ kwambia kwaga angĩ mĩĩrĩ yao gũkorwo ĩtetwo marĩ akuũ njũragano moko-inĩ ma maabitha borithi. We're not afraid of being arrested. We're not even afraid of dying for our country. We are ready for that. But the state should stop using state machinery to silence dissent. There's video spreading around of how people are being kidnapped. Why are we so comfortable with this? I am so shaken with what's going on. Abductions are unconstitutional, right? The police are supposed to comply with human rights and so forth. And we don't even have enough hospitals, we don't have enough libraries, we don't have enough schools. He's wasting our money. Gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, ceceni ya borithi ya Central tarĩki 8/6 mwaka ũyũ gĩkĩrurumũra marakara marĩa a Kenya marĩ namo mwaka mũhĩtũku mweri o ta ũcio we-6 na mĩrũrũngano ĩkĩhũrwo ngiyenge guothe bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkĩenda thirikari ĩtigane na ũnyitani wa mĩgwate, kũragana na kwenderia a Kenya guoya nĩguo matumie matige gũtetia thirikari makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Makienda kĩhoto kĩa Ojwang tarĩki 17/6 kĩng'ang'a-inĩ mũthenya barigici mũthigari ũngĩ mĩrũrũngano-inĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi mwena wa Moi Avenue akĩoywo mbica akĩratha Boniface Mwangi Kariuki wokũrũ wa mĩaka 22. Ũndũ ũyũ ũgĩtũma morũrũ marĩa a Kenya marĩ namo kũrĩ thirikari macenjie na gũtuĩka kĩgirĩko kĩihũirwo nĩ ũrũme wa kwenda ihoto cia ũmũndũ itĩo. Tarĩki 25 mweri ũcio we-6 makiumĩra kanini na kanene na ona gũtuĩka kwĩ makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo kumana na ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ thĩ cia nanja hamwe na honge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na mũrũrũngano mũrũrũ ũrĩa wacokereirie mũthĩ wa Sabasaba, thirikari nĩ yonekete gũcenjia mũrũgamo wayo ĩkĩenda kũhoreria ngoro cia a Kenya na makĩria bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩirwo thutha wayo gũthondeka kamĩtĩ ya ataaramu akwambĩka mĩtaratara ya kũrĩha arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ Profesa Makao Mutua. We will talk less so that our actions can speak louder. Our goal is to break the cycle of violence in this country. And let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. In our quest to promote and protect the rule of law, will not let you down. Mũbango ũcio nĩ ũhanĩte ko kũringa ihiga thutha wa igoti inene kũrũgamia mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria cia kana kũrĩhwo gwa bamĩrĩ icio nĩkuo kũrabatarania kana thirikari yagĩrĩirwo ĩtĩye ihoto cia andũ acio kuma kĩambĩrĩria. Ya kusema atalipa wale watu walikufa na wale waliumia watakuwa compensated ni jambo la maana, lakini pande yetu sisi tumepoteza watoto na wale watu wameumia. Hatuwezi kuona kama ni kitu, kwa sababu hata kama atatupatia pesa au alipe pesa, pesa haitakuwa mtoto. President wetu akuwe mtu wa amani, sio mtu mkoropi. Tunataka useme na utende, usiseme maneno itatendeka, kwa sababu ukifanya maneno itatendeka, kila mtu wote anaona wewe uwezi kufanya vizuri kwa nchi yetu. Iwe atafanya, lakini sio kusema na mdomo vile amezoea kutuambia nitafanya hii na afanyi. Kwa hivyo tutangoja tuone kitendo kama atafanya. Kũringana na komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ, makĩria ma andũ 100 nĩ makuĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano na andũ 32 ao makuire hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa Sabasaba mwaka ũyũ. Kĩũria kĩnene nĩ hihi mĩrũrũngano ĩno nĩ gũthira matukũ mokĩte na ĩngĩhanĩka rĩ, thirikari ĩkang'ethanĩra nayo atĩa? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.
Nĩ ngatho mũno Njenga nĩ tondũ wa riboti na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikirie oro hanini tũrihe mbiru cigano na no nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Wait. Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Una buy, una pika, una shiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citũ irigitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, ĩrĩa nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Ruiru Town BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Batano ko no wekire kanini muno nawe spaghetti zaku no rugire wega ukire wikire no kurugire muno nyacia mutane It's on my way.
regrets stay. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Maabitha nene thirikari-inĩ nĩ morĩtie aikari a Embu kũnyitanĩra na thirikari ya William Ruto na nĩguo mahote kũgunĩka nĩ mĩbango ya thirikari ya Kenya Kwanza ona makĩria. Matongoretio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, oro ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti Nderitu Mũrĩithi, manyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtitigĩtwo nĩ thirikari ya Ruto. Makĩnyitanĩra na gavana wa Embu Cecily Mbarire, maugĩte atĩ gĩtarũ gĩkĩ thengia wa gũkorwo na maabitha nene thirikari-inĩ ya Ruto kĩrĩma no kĩamũkĩrĩte tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ta thoko, waki wa barabara na tabarĩra ingĩ kĩhĩri. Nĩ mathingatĩte mũingĩ kwaga gũtiganĩria thirikari ya Ruto na kuona ciĩranĩro iria itakinyanĩire no igũkinyanĩrio, gũkũ makiuga no megũthiĩ na mbere gũtarĩria mũingĩ marĩa thirikari irathiĩ na mbere na gũkinyanĩria. Ningesema mgeni wetu Heshima, naomba tukuwe na kipindi kifupi. Kwa hivyo ni sawa ikiwa mtu fulani ako na mawazo tofauti, ni sawa. Ile ambayo si sawa ni kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni kazi yetu ni fitina na machuki na matusi. Hii serikali ni ya nani? Na ukiona tumekuja hapa, ujue Mheshimiwa William Ruto anatupenda sana. Na yeye ukiangalia ameleta maendeleo mengi sana hapa Embu na kaunti zote za Kenya. Lazima tukuje hapa chini kwa wananchi, tuongelesha wananchi, tuwaambie mambo ya maziwa, tuwaambie mambo ya barabara, tuwaambie mambo ya afya. Embu tauni turathumira thoko ya goroba inya ya bilioni, the biggest market out of Nairobi. Guti county iragorwa na thoko nene terera kumwa Embu tauni headquarters ya Embu county. Tugithie na mbere, hindi ya kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩama kĩa UDA nĩ kĩahotire kana nĩ kĩahatire kura cia kaunti ya Nyandarua na kĩhukanio kĩnene, na thutha mũtheri President William Ruto na mwaho wake wa Kenya Kwanza makĩgwatĩra kura makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana gĩa kura cia kaunti ya Nyandarua. Mĩaka ĩtatũ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia matamu ma wathani, namba nene ya mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩyonekanĩte kwamũka thirikari ya Kenya Kwanza no atongoria arĩa athure makagĩa na nyamũkano cia kĩũteti. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Nyandarua Simon Ngure nĩwe tũharĩrĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ tharano ya kĩũteti kũiyũkia ngoro cia aikari a Nyandarua. O muthenya thutha wa ũngĩ mĩhang'o ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrakorwo ĩhana tũturu hĩndĩ ya mahanda. Ateti arĩa manyitaga thirikari mbaru kuma gĩcigo gĩkĩ makĩhũrĩra nderebe thirikari ya Kenya Kwanza. Nyandarua itũ nĩ tũkũmĩaka na tũtigwaka na inegene kana irumi. Nĩ ciĩko bara nĩ tũkũgĩa tondũ twĩkuo. Ũguo maũndũ marĩa mothe twĩkĩte nĩ magũtũteithia ithuĩ andũ a Nyandarua. Na mimi naomba hivi, wakati huu sio wakati wa siasa. Wakati huu ni wakati wa kujenga Nyandarua yetu. Wakati huu ni wakati wa kusemesana sisi wenyewe. Tujiulize tunataka nini? Fuata nyuki ule ndũngĩbuata ngi ona ũngĩtinda hau na cingĩingĩha gũkũ tondũ wamĩbuata nĩ kũrĩa gũgũtwara, no warũmĩrĩra njũkĩ ona ĩrĩ no gwati atĩ no ĩkũrathe nĩ ũmenyaga ciana no irĩrĩa ũkĩ. Ukweli si kweli? Thengia macio nĩ kũgĩte na nyamũkano nene ya kĩũteti gatagatĩ ka atongoria arĩa athure mwena ũyũ. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ na mũrunawe wa Olkalao Njũgũna Kĩaraho makĩruta thirikari ya kaunti ya Nyandarua mahĩtia kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra citiganĩte. ECD ndĩatĩ nginya gacũrũ nĩ matunyirwo mani, matũraga marũaga makahũra irio ciakwa, tikagwo makĩoire mũcere ũcio mathiĩ makahetwo na twitũ marĩire nginya irio cia ciana citũ cia natharĩ. Nyandarua County
sio shamba ya mtu na sio pahali ya mtu binafsi. Mimi nasema hivi kwa sababu kuna wengine they have become drunk with the power. Toni mahe irona ni maranya na ni contract mahe toni wananchi marona tamakinyira kule igoro. Ona kuhana uguo mwandiki thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Kanja wa Mucina nĩ ateteire thirikari ya kaunti ya Nyandarua akiuga ũteti nĩguo ũrakungio nĩguo kũmĩhaka ndoro. Kuri ũndũ guokire kuma Public County Service Board makiona andũ amwe ta matarahota kũingĩra na grade cia arimũ magĩkĩrwo tarĩ clerical officer. No ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ acio nĩ andũ mangĩthiĩ training arĩa matarĩ na certificate na moe, no arimũ aya nĩ arimũ arĩa andũ aitũ a Nyandarua matũrĩte marutĩte wĩra thĩinĩ wa Nyandarua na matũrĩte mathomithagia ciana citũ na ciana cianyu mĩaka ĩyo yothe rahĩtũkĩte. Maya makĩhanĩkaga mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ athiĩte na mbere gũtongoria mĩhang'o ya kũhunjia ngumo ya President William Ruto na thirikari yake, itanya arĩ kũiguithia mũingĩ wa kĩrĩma bata wa kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. We must stop selfish politics because today every leader in this country is thinking on how he can lead either from ward level, constituency level, county level, or to become president of Kenya. But they are not telling us their manifesto looks like what? What do they have in mind that is going to change this country that this government has failed to do? And those are the questions. That is the conversation that before you address us as a leader, tell us what you are going to do for our people, the plan you have for the next 5 years, 10 years, 50 years. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Good.